cito nä irikariketio Yes. tarä u kahinda-inä gaka nä guo tarä u kä guo gä kä gioka nä kä o gä korwo gä oka nginya na tä ri gä gakava andå mareka atä na må no thirikari cia matå ra nä atä ireka gå tigä rä ra atä andå county na må no ici cia gä kå yå-inä rä tå tinaina karwä karä a twaina gwa kahinda nä rä ara rä u nä rä ara na kä ndå kä ngä rä acoka rä ara nginya mä huko ndenda gå kwä ra mbeå njikie kanyamå reke njoke harä rä nä tå kwanja ningä gå cenjia indo iria tå handaga to nginya kwä hoka mbembe twanjie gå caria ingä tå diversify nä ndonire makiuga tå tige kwä hoka mbembe kwä na indo ingä ta nzå ici na gå kå ikamba-inä nä mahandaga må no gä kä ndå gä gwä two ndengå må thuri må rata wakwa ätagwo må niå erega gå kora ndengå gwake må ciä cihå ra iteke rä u no ngiagia twanjie gwä ciria atä rä rä tweherere å horo wa kå rä aga o ngima wathi Nigeria å koraga marä aga bubu pounded yams na cassava na andå acio å ngä anjia kå mahe ndeto cia mbembe ona nä mekå rigwo nä ndeto irä kå ramahe kä a må ico kamande karä a kararä gå kå nä kaimako Canada tigana kä gå meragia tå kwaria mwathani tå iguä re tha asanti katho nyingä må no mwä roreri witå rå cinä rwa må thä no iciria atä kamande kau gakorwo gakiuma gå kå no igua karauma o kå rä a Canada no nginyagia twanjie gå cenjia meciria karibu sana thä-inä wa tabarä ya kä må rä nä ceceni ya Inooro TV matanya makwa atä arä a hothe må ratwä rä ra må rä kuma ngongo ciothe ciumaga huho må rä thayå tagwo Michael Jengo må thenya nä njugaga nä thayå na nä matanya makwa atä ona kwanyu nä kurä te na atä nä mbura ya kå guna rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria mĩeke ĩrĩa yonekanaga thĩinĩ wa sector itiganĩte na tarĩu kũraura tarĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo tũkĩhanda rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩte megiĩ ũkui tarĩu nona andũ manjĩrĩirie kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo tuktuk twaciragia tuktuk tu no ũcikorire kũrĩa Mombatha na gĩcũa-inĩ nona nĩ cianjia kũingĩra gĩko-inĩ mũno nĩ atĩa tũngĩka twanjie gũcenjia meciria ona muno makiria ma uria turahura biashara cito ithuĩ tweta agĩkũyũ karibuni sana rũcinĩ rwa mũthĩ twina mũthuriti Joshua Kariuki karibu sana asante sana kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria kũu Nanyuki nyambĩrĩria andũ a Nanyuki mũno andũ a Nyĩrĩ no mbura ona tũkuaga ira andũ marahoreire mbura ĩrambĩrĩria ira thaa 5 na nginya ũmũthĩ ũtukũ no ĩkura nginya mũthĩ kĩroko ngiuma ũguo andũ nĩ akenu nĩ ũndũ wa Ngai kũigua mahoya maitũ na tũthiĩte hau twetereire mwathani nĩ agũthiĩ atũheaga mbura njiganu ĩtagũthũkia mĩgũnda na gũtuĩka kĩrathimo asante sana karibu na gakena mũno nĩ kũigua kwanyu nĩ yurĩte wega nyingĩ kuma kũrĩa kwa Kenya National Chambers of Commerce twĩna mũthuriti Richard Ndongo karibu sana asante sana kuma twĩrĩgane wiki thiru ithuĩ tũrĩ o kuo mũno na njuge nĩ Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ amen tondũ na agatũhe mbura ĩrĩa tũratũrĩte twetereire kahinda kanene mũno na niĩ no nyambe njoe mweke ũyũ ngeithie andũ othe a biacara kũrĩa Kiambu na makĩria kũrĩa Gĩkũyũ na njoke ndikũriganĩrwo nĩ kũgeithia madam murata wakwa wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Germany anjirie kũgeithia mũno nĩ agũthikagĩrĩria mũno etagwo Alize Wambui aranjĩra ngũgeithie mũno atĩ na nĩ arakwĩrorera mũno na nĩ ũrutaga wĩra mwega koguo arakĩnjĩra ũthiĩ na mbere nigetha wĩra ũcio ũkorwo wĩ mwega maratũra marĩ kũrĩa Germany me kũrĩa Germany nĩ meroragĩra tabarĩra ĩno ya kĩmũrĩ mũno na Germany nderwo nao nĩ mokĩte mũno na bũrũri ũyũ kwanjia gũthomithia andũ ona mũno makĩria maũndũ megiĩ production ya ngari mũno nĩ mokĩte mũno na njĩra nene mũno tondũ ũngĩona tũmĩeke tũrĩa twĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ tikana ithuĩ tũtamenyaga na tũkarega kuga mĩeke ĩrĩa bũrũri ĩno nĩ mĩingĩ mũno na mena kũrĩa me investors nĩ makoragwo makĩrirĩria gũka gũkũ tiga rĩngĩ ũrĩa twaragia last time ũhoro wa policies macio no cio irenda ikinyĩrĩrio mũno na nĩgetha makinya gũkũ makorwo mebangĩte tondũ mena indo nyingĩ makuĩte na mĩeke ĩyo nĩ tũkwenda kũmĩmenya
nĩ mĩingĩ mũno nĩngũkwĩra ũmũthĩ nĩngũkwĩra nĩ mĩingĩ mũno nĩngũkwĩra yothe mĩeke nĩ tũkwenda kũmĩmenya nĩguo tarĩu nona mĩeke ĩngĩ ĩreyumĩria ĩyo ya tuktuk ũndũ tũtayaciragia gĩkũyũ-inĩ atĩ tuktuk nĩ tũgũcikora rĩu nĩcio ici na ingĩrĩte na rĩti nene mũno tondũ nĩwona kũrĩa Nyahururu ũngĩona mĩaka ĩrĩa marokĩra ndigũ icio nĩ maninĩte mĩaka 3 na andũ aitũ anyinyi nyambe ndĩmacokerie ngatho nĩ gũka kuoya kamweke kau atĩ to rĩrĩa ũrĩeterera kwandĩkwo wĩra tũmĩeke nĩ tũingĩ na kwĩragwo sometimes ũngĩona opportunity yoka ta mĩgrabu kaba mau mangĩ mwaragĩrĩrie thutha na rĩu nĩũrona kinya airĩtu aitũ anake aitũ maingĩra thĩinĩ wa system ĩno nĩ marahota gwĩcarĩria mbeca ciao na makahota gũthiĩ na mbere ndronire o haha ndĩrona nao kinya ũhoro wa gũthondeka kabro na plastic ndĩrona ũhoro ũcio nĩ mwega mũno ta rĩu ũrĩa tũkwĩra nĩ tũ-empower andũ acio mũno tũmacarie tũma-empower na thirikari tũmĩoe tũmĩre one seti budget ya mbeca cigana ũna nĩgetha andũ aya ethĩ marahota kwĩyũkĩrĩria moke manengerwo project mbeca cigana ũna mahote gwĩkũria na nĩgetha tũthiĩ tũkĩrehaga andũ aitũ thĩinĩ wa project ici development tondũ twakorwo tũtiraruta wĩra ũtigũthiĩ tũngĩthiĩ tarĩu ũngĩrora kũrĩa Amerika maratwĩra mawĩra mekuo maingĩ mũno na ta kahinda-inĩ gaka kararĩ ga corona ũrĩa marekire bũrũri ũrathiaga ũkoya mbeca iria wĩigĩire reserve-inĩ ũgateithia andũ ayo ũkaigua o mweri citizens makĩria milioni magana maigana ũna maraheo mbeca o mweri ithuĩ tũgakinya rĩ hau njenga kuo no mũhaka mĩeke ĩno tũraria ũhoro wayo tũke twĩre andũ aitũ twarĩrie na thirikari na nĩgetha maũndũ maya mothe tũke tũrute wĩra twĩ hamwe na nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ Asante nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ona kahinda-inĩ gaka mũno ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi mbura ĩ haha nĩwe ĩno tũmĩetereire gwa kahinda kanene ũrĩmi naguo ũgũthiĩ ũgĩcenjagia atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũngĩhota atĩa gũkorwo na kilimo biashara ũndũ tũkũhota nĩ ũrarĩma ũkona ciaku cia kũrĩa na cia kwendia ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Juliet Kimemia karibu sana governor. Asante sana karibu Maiko nĩ ndakena nĩ gũkinya mũciĩ ũyũ nĩ njiguaga njiganĩire mũno asante rĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ marĩa makoniĩ mĩtũrĩre itũ na makoniĩ generations iria ciĩ thutha tondũ no mũhaka tũmathondekere na nĩ nyingĩ mũno generations ici ciũria kuma twĩriganĩte cikoretwo i nyingĩ mũno no ũrĩa ndenda twanjĩrĩrie haha ũrĩa tũronia mũthenya wa ira bũrũri ũgakorwo ũrũgamĩte na mũno capital city atĩ taũni ĩrĩa nene mũno nĩyo capital city ya bũrũri ũyũ ĩgakorwo ĩrũgamĩtie mawĩra ĩrũgamĩtie biacara ĩrũgamĩtie maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩanalyze tũkĩanjĩrĩria na kũrora mbeca iria twate twĩta bũrũri nĩ ũndũ wa maandamano marĩa mararĩ kuo mũthenya wa ira njuge bwana Njengoro ũcio njuge it was very unfortunate nĩ kuona atĩ thutha wa mĩeri makĩria ya 6 mĩeri 8 kuma rĩrĩa ithurano ciekirwo nĩ tũgũcoka tũke tũthiĩ maandamano-inĩ na maandamano maya kũringana na ũrĩa kũrerwo ithuothe nĩ twagĩrĩirwo ona tuikare thĩ na tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo sober mind twambe tũmenye atĩrĩrĩ maandamano maya itha kana nĩ mathayũ kana mahana atĩa rĩ impact ya maandamano maya rĩ nĩ kuga atĩa wa mbere maandamano maya na nĩ ũrameroreire nĩ ũronire gũkũ guothe Nairobi ũgathiĩ kũrĩa Gĩthumo ũgathiĩ Kitale na kũrĩa kũngĩ ũkona andũ aingĩ ona arĩa marenda gũthiĩ nĩ gũthũkia marenda gũthũkia indo cia andũ maragĩa na guoya matingĩhota gũthiĩ kũruta biacara-inĩ matingĩhota gũthiĩ biacara-inĩ ciao na mahote kũruta mena thayũ tondũ wona kĩndũ kĩega na kĩbata rĩrĩa ũraruta biacara yaku wena kĩndũ twĩtaga conducive environment na nĩkĩo tũtwĩraga twĩrĩte thirikari ĩtũhe kĩndũ gĩtagwo conducive environment tũhote kũruta wĩra na twaruta wĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo thirikari nayo yonaga magoti no ĩngĩaga kuona kĩrĩa wĩra ũrĩa tũraruta twage magetha thirikari yage magetha ya environment ĩrahe andũ a biacara ona gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ tũngĩrora wone mbeca iria ta iria tũrateire mũthenya wa ira na his excellency deputy president nĩ aroigire tutinaga gũte makĩria ya bilioni 2 tondũ ngĩrora gũkũ mũciĩ wa Nairobi tukari tũrarĩ tũnini mũno biacara kũhingwo gũtirĩ mũndũ ũreka ũraruta wĩra ndĩramakire mũno mũthuri mũirĩtu mũrata wakwa aranjĩrire mararĩ na
mararĩ na appointment next week ya andũ kuma kũrĩa bũrũri wa Israel marendaga gũka gũkũ na rĩrĩa maraiguire ũhoro ũyũ wa maandamano manjia gũthiĩ na mbere maramba gũsuspend ũhoro ũcio until further notice. Rĩu ũkui wa ndege nĩ ũronire nĩ ũrambire gũthiĩ thĩ, icio nĩ mbeca tũrathire tũrate. Nĩ ũronire ũhoro wa transport system gũkũ gwitũ rokarĩ, gũtirĩ ngari ĩretĩkĩra kuma ona Gĩthumo kana Nyahururu kana Laikipia nĩgetha yũke mũciĩ wa Nairobi. No menye mũciĩ wa Nairobi nĩkuo mawabici mothe ma thirikari marĩ, nĩyo capital city, na biacara iria ithiũrũrũkaga gũkũ nĩ nyingĩ mũno. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, maandamano maya ithuĩ tũrie atongoria aitũ, the political leaders maikare thĩ na mecirie rĩa mbere na rĩa kerĩ, mamenye bũrũri ũyũ witũ tũikara na njĩra ĩrĩkũ, tũkũikaria atĩa nĩgetha mahote kũgitĩra ahũri a biacara ona citizens a bũrũri ũyũ, tondũ tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na thayũ, gũtirĩ wĩra tũngĩruta. Ta rĩu ira kũrĩ andũ marakuire nĩ kwaga opportunity ya kũingĩra mathibitarĩ. Kwĩ andũ marakuire nĩ kwaga gũthiĩ wĩra ũrĩa marathiaga, to he handũ mũndũ ararĩ na appointment arate mbeca nyingĩ mũno, tondũ angĩkorwo gũtirĩ na ndingĩhota kuma point A thiĩ point B rĩ ngwĩka atĩa. Ũrore thukuru icio nĩ ciana itinahota gũcoka thukuru. Education system no ngĩona ta rĩu ũngĩrora kamweke karĩa gokĩte ta rĩu for the last 2 years ũrĩa mara condensetwo nĩgetha system ĩno yanjirie gũcoka mwaka ũyũ. Rĩu ningĩ twanjĩrĩrie rĩngĩ atĩ ningĩ kwanjĩrĩria atĩ tũtingĩhota ona tamu ĩrĩa yoka matingĩhota kũrĩkia tamu nĩ ũndũ wa disruption ĩno ĩrerwo ĩrĩthiaga o mũthenya wa Monday. No mũhaka atongoria aitũ maikare thĩ na mamenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ, tondũ economy yathiĩ ĩkĩgũaga na njĩra ĩyo gũtirĩ kũ tũgũthiĩ. Ũngĩrora stock exchange mũthenya wa ira still performance yayo ĩrarĩ kĩndũ zero, tondũ gũtirĩ wĩra ũrathiaga na mbere. Dollar ĩrakinyire 130, nao mabengi maitũ makatake advantage makendia, tondũ wagi wa dollar naguo nĩ wagĩte mũno, gũtirĩ kĩndũ tũreka, marendia 150. Tũngĩthiĩ guo ĩkinye dollar 200 rĩ, what does that mean? Bũrũri ũgũkorwo na thĩna ũngĩ mũingĩ mũno, atĩ ona kĩrĩa tũrarutaga thĩinĩ wa nanja kũ import gũka na gũkũ andũ megũikara ũguo, manufacturing tũtirĩ nacio, tũtirĩ tũroka. Kuo no mũhaka tũikare thĩ ahũri a biacara na thirikari nĩgetha maũndũ maya tugaga ũhoro wa manufacturing, tũke tũikare thĩ o county tũmenye andũ aitũ rĩ tũkũmeka atĩa. Na nĩ ũkũririkana ngiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo mapping, twambe tũmenye nĩ ahũri a biacara aigana me thĩinĩ wa o county nĩgetha twagĩa na data ĩno yothe rĩ tũkamenya andũ aya nĩ mendagia nyama, aya nĩ importers, aya nĩ wholesalers, aya mekaga atĩa, nĩgetha na tũkĩgĩa na strategy ya kwĩra thirikari kana mĩeke ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ tũkũmera ĩno nĩyo na ĩno nĩyo, na tũrenda budget ya gĩthemba gĩkĩ nĩgetha tũhote kũ-empower ciana citũ kana ahũri a biacara on the process, nĩguo thirikari nayo kuona magoti, tondũ nayo biacara nĩ arutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kuo no mũhaka maũndũ maya mothe tũmanyithanie ũrĩa magĩrĩire, na thirikari understand ahũri a biacara matiagĩrĩirwo nĩ kũigino ona hanini, tondũ nĩo marĩaga. Thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũruta biacara ona hanini, ahũri a biacara nĩo magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, maheo mĩeke, onokorwo nĩ mbembe ta icio kana mĩeke ya ndaigua mũkiuga ũhoro wa kamande karima kũrĩa bũrũri wa Canada. Wakĩrigwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kĩĩ tũtangĩrĩma? Tondũ ndaiguire kwĩna minerals nyingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na tene exploration ĩno ĩtĩkĩte makĩria ya mĩaka 20 mĩaka 30 rĩ, nĩ atĩa tũreka na budget ya bũrũri ũyũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcetwo nĩgetha yambe ĩingĩrane na maũndũ macio na ndĩkarĩe marĩu, tondũ o mwaka tũtigaga kuongerera andũ milioni 1 arĩa mararĩkia thukuru, arĩa marĩkia form 4, arĩa marĩkia university magoka magakora gũtarĩ wĩra. Andũ aya othe in the next 5 years rĩ mathi twacio tũgũtua nĩ milioni cigana, nĩ milioni 5. Mawĩra marĩa maraoneka kana ĩrĩa thirikari reciria kuongerera rĩ maigana atĩa? Tweka ũhoro wa balancing act tukona atĩrĩrĩ tũtirathiĩ wega. Koguo no mũhaka tũikare thĩ twĩ thirikari na twĩ ahũri a biacara twaranĩrie na tũcokanĩrie tũmere ĩno nĩyo mĩeke. Tondũ ngwĩre bwana Njenga, ahũri a biacara hakiriria menacio cia kũriũkia economy ĩno nĩ nyingĩ mũno. Twĩna professionals gatagatĩ-inĩ gaitũ, twĩna ahũri a biacara, twĩna andũ mararehe indo kuma na nja, tondũ nĩ maramenya tũmĩeke tũrĩa twĩkuo twĩ gũkũ. Nayo thirikari tuoka gũkũ rĩ nayo ĩgakorwo bureaucracy nayo nĩ nene mũno. Ũkona handũ harĩa private sector
maroya kana gutua matua na mweri umwe thirikari ninaga hakuhe mwaka ĩngĩgatua matua macio tarugama hau tondu icio nicio policy iria nicio policy iria nacio muthurizi Joshua ukorwo agituhe analysis yaku ya maũrĩa marekĩkire muthenya wa ira harĩa bũrũri ũrĩ no tuge Nairobi nĩkuo kũrakĩrĩ kũgũmĩre nĩ ndronire kũndũ ta Nyĩrĩ tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Mũnene kou mawĩra marathiĩ na mbere ũrĩa gũkoragwo nakuo kwanyu aratwa kwanyu gũtiraĩ na maũndũ kũrathire na mbere ũrĩa no effect ĩrĩa ĩho intercounties na bũrũri mũgima nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũronire mũthenya wa ira. Thank you Bwana Jeka. Yabe njuge ni haki ya mũndũ gwĩka maandamano kũringana na gĩkatiba ĩno twahĩtũkirie mwaka wa 2010. Muthenya wa ira apart from Kenya kũrarĩ mabũrũri mangĩ merĩ Africa mararĩ na maandamano South Africa na Tunisia. No wanangi ũrĩa tũronire ũgĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi ĩno tiguo tũronire South Africa gũgĩthiĩ na mbere. Distraction hiyo atĩ nĩũragira andũ marute wĩra makũrokete kũruta wĩra maofici makahingwo macukuru ciana harĩ cukuru nyingĩ mũciĩ citanathiĩ ira ciana ciratũmĩrwo marũa Sunday ũtukũ nĩ mwarimũ ciana citigoke rũciũ tondũ nĩ gũkahana ciana ciracokaga cukuru biacara maũndũ macio ũguo ũhoro ũcio ti mwega mũno na ti ũndũ tũngĩthiĩ tondũ harĩa democracy itũ ikinyĩte rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na responsibility atĩ we ũkĩbuata haki yaku rĩ ũtiĩ kũingĩra haki yakwa na niĩ ndĩ na haki ya gũthiĩ biacara yakwa haha River Road hingũre gatuka gakwa ka electrical itarĩ na guoya atĩ nĩngũhũrwo mahiga hau ũguo kana gwĩkĩrwo tear gas. Ũndũ wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ economy ya Kenya mostly ĩkorwo ĩdipendaga na agriculture. Ũgĩcompare ngaĩ ici cirĩ kuo kuma ira na tũrerwo nginya marĩkaga every Monday ĩrĩa ndaigua ĩtwo tear gas Monday. Ũgĩcompare na rĩrĩa twarĩte 207 economy nĩ yathũkĩte mũno after 207 208 post election violence nĩ tondũ haro yarĩ kũrĩa kũrĩmagwo mũno kũrĩa production agricultural production ĩkagwo mwena wa Rift Valley kuma Naivasha wambatĩte ũguo mũngĩhota andũ a Nairobi maũndũ maya mamaintain gũkũ haha Nairobi rĩ ithuĩ mũreke na kũrĩa macirani tũthiĩ na mbere na kũrĩma for some extent tũkũhota kũnyitĩra economy hanini. Thĩna nĩ rĩrĩ iria ritũ tũrĩkĩraga 2NK rĩgoka Nairobi mbembe citũ market ĩno nĩyo market ĩrĩa nene mũno hau noho thĩna ũrĩ no kũngĩkorwo tondũ no nginya mũndũ arĩgĩka maũndũ maya make ma maandamano tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa adecidĩte kũgeraga rĩ ithuĩ mũreke tũthiĩ na mbere na kũrĩma tũheo fertilizer subsidized twĩke farmers registration hiyo tũreka tũhũthĩre technology na kũrĩa ũguo tũthiĩ na mbere ta gũtarĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere na gũkũguna tondũ tũtingĩtuĩka ithuothe tũrĩrwo rũnganaga ũguo no ga produce irio iria tũkarĩa ona acio maraikia mahiga rĩ hwainĩ marathire matũ message nĩ ndũmĩrwo kĩrĩa mĩhogo nĩ ndũmĩrwo kĩrĩa rũciũ cigatũmwo kuma Gĩthii na kũrĩa kũngĩ cikarehwo gũkũ Nairobi na mbathi ũguo reke tũrore mũno ũhoro wa agriculture nĩgetha tũhote kũmaintain tũhote gũkũria economy na ihenya. Maandamano nĩ magũthiĩ na mbere tondũ nĩguo makĩdecidĩte na onakorwo niĩ ndisupportaga mweno maandamano marathũkangia indo nĩ respectaga atĩ nĩ right ya o mũndũ gũthiĩ na kwandamana angĩgua nĩ mũhinyĩrĩrie gũcaria kĩhoto gĩake nĩ acaria kĩhoto gĩake kana nĩ tũĩ ũrĩa tũĩ na tũĩ ma no mũndũ ona mũndũ as long as ũkĩcaria kĩhoto gĩaku ndũra affect mũndũ ũrĩa ũngĩ mũrigaine nake rĩ wethi na mbere nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩbanga acio marĩkagia mahiga makũmenya kũrĩa nĩ wamenya kũrĩa magũthiĩ kũrĩa hwainĩ Mheshimiwa na nĩ njũĩ ĩno rĩu haha no ngũrio ũrore na angũ ciothe cia political kuma kĩũteti nginyagia na kĩwonjoria reke ndore from the political angle tondũ mũthuri ũyũ nĩ aria ũhoro wa agriculture because that is a driver ya economy na mũthuri ũrĩa nĩ aria ũhoro wa SMEs njuge ira
muthenya wa ira no describe as defining moment ya political history post 2022 tondu in the build up niguo gutuike mandi niguo muthenya uria maandamano makajia timu ya mung'ethaniro ni rathiururukite 22 counties makiheanaga the same message ati bei ya chakula isipokuja chini tutafanya nini? Tutaandamana. Bei ya gas, bei ya the mena narrative marara nayo and o hindi no marathiururukaga nao thirikari iria igite-ini onayo irari na narrative yayo ya kuga ithuĩ mũtingĩtũinainia nĩ mũgũtwĩtĩkia mũtigũtũra mũthumburanaga so gũikanĩria ciugo na nĩ gũgĩthimana in my opinion the two sides nĩ irathimanaga mũno utadu until yesterday happened na to me ira ni maundu maingi muno ni marathukire na economy itu ni rathire thi undu miene no iri ingiaga kwaraniria egutriga maundu maritu muno thiini wa muturire wa ordinary wananchi ndiracoka ndirona kwina shift ya narrative bado tondu niguo president acagurwo na oe thirikari augaga we akurora maundu ma mundu wa chini right now mundu wa chini aroneka ta arayukia aria meragwo ni ma dynasty marethera mawira so ni hagarurukite kiria carry pre August conversation ya thirikari iria ithiini gishiftite gigoka ki mwena uyu ungi wa mung'ethaniro riu hasora ciothe mena baba so ucio ti undu mwega ona hanini tondu utongoria ni ukurituha rejection ingianjia gwikirwo in the minds of people andu maroka makaumira maria ingi makerwo ni mwahenirio na makauga ciugo cia kuonania matira support thirikari ino kwoguo nie nguga ni magirirwo ni kwaraniria tondu bururi definitely wathi na mbere no guthuka ni maikare thi thirikari iria ikuo ni kiugaga o muthenya ati matirenda handshake matirenda nusu mukate no at the same time kwina mujadala bunge wa create wa vicio ya leader of official opposition so warora what is happening in terms of guthondekera Raila Odinga space ya gugiathana ni ta thirikari ino etikirite riu gwiciria hindi ya Kibaki yari nusu mukate hindi ya Uhuru yetagwo handshake ni makubatithia kaundu kau ino nayo ni kuyoritwo ni kubatithio no bottom line ni ati ndungi ignore Raila Odinga na ndungi ignore William Ruto na tungirora history kuma 1997 Raila onoko no wa mung'ethaniro atuire thirikari no adikana 1997 hindi yari na kiama gietagwo NDP LDP kana NDP ire yari na sign ya Itinga ndagiukire kiama gitu gia KANU tugikate tukimeria na kiguana ni ingira thirikari na ari wa mung'ethaniro in the run up to in fact marakara make mokire Uhuru atuika niwe uku-inherit the late president Moi so Uhuru acagurwo muthee akirakara agithia akijiunga na Kibaki na Ngilu na Wamalwa
magithondeka Mwenge na akiuga Kibaki tosha magikĩingĩra thirikari na Kibaki nĩ makĩrĩ na ka MOU matatwĩrire no after 2 years rĩ akĩanjia kĩ makĩanjia mũvurutano no arĩ thirikari-inĩ waziri gwĩciria arĩ minister wa barabara nĩwe wagĩcorire Thika Road na kadhalika. Fast forward 05 nĩ ũndũ wa marakara ma mũthuri ũyũ gwĩtwo Raila, marakara make ti mega, ndiũĩ kana nĩ mega kana ti mega in terms of gũgĩkũria democracy. Akĩjiunga ningĩ na William Ruto na Uhuru matiakĩrĩ opposition hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ wabici ya official opposition. So Uhuru Kenyatta was the official leader, the leader of official opposition even in parliament. Raila Odinga makĩunga na William Ruto na Uhuru Kenyatta magĩthondeka icungwa na makĩhota president referendum. So what we are seeing ũmũthĩ rĩ nĩ ũndũ ũkũrĩte over time, koguo ndũngĩkata ndũngĩignore cause rĩu 2005 referendum ĩyo yagwa he kĩũndũ gĩa he mbegũ yahandirwo ya resistance na ya rũmena. Nikio 2007 competition ĩyo yarĩ very tight between Raila Odinga na Kibaki akienda gũtuĩka president na nĩ monire ũrĩa gwathire. So fast forward 2013 ningĩ nake hau no nĩ macoka magĩa between 2008 na 2013 nĩ maingĩra othe thirikari-inĩ mathondeka thirikari ĩyo ya nusu mukate ya mseto ya coalition na mathondeka new structure magĩcenjia katiba vipengere create positions icio na niguo Kibaki was president, Kalonzo vice, Raila prime minister, Uhuru deputy prime minister. Aya othe marũire na referendum ya 05 othe makĩingĩra thirikari. 2013 Raila agĩcindana na Uhuru ũyũ marĩ nake kĩrĩa magĩcindana na William Ruto ũyũ marĩ nake 2007 nake William Ruto makĩnyitana na Uhuru na makĩoya thirikari. So between 2013 na 2017 bado arĩ oho tondũ nĩamagia to the build up ya 2017 na nĩ ũradirikana nginya nĩ atwarire outcome ya 2013 igoti-inĩ Supreme Court. So Raila gũtirĩ hĩndĩ atarĩ akorwo thirikari-inĩ na ndigwĩciria rĩrĩ nĩrĩo ihinda atagũkorwo. Koguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩthaitha President Ruto na deputy Rigathi Gachagua nĩ marore history, maikare thĩ muswada ũcio wĩ bunge ũhetũkangio na ihenya, wabici ĩyo ĩcreatwo na ĩheo budget. Raila Odinga erwo rĩu gũkũ nĩkuo ĩno nĩyo state house yaku ya mũnene wa official opposition so that gũgĩe na thayũ. Otherwise ũrĩa tũronire ira especially turn up ĩyo ĩrarĩ na kũrĩa Eastleigh na Juja Road na Mathare, ĩyo nĩ signal ĩtarĩ njega ona hanini tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda stability ya bũrũri ũyũ. Na ũmenye rĩu ũngĩona rĩu timu ĩno nĩ is also a very powerful team. Raila, Kalonzo, Martha akina Eugene na Jubilee kĩrĩ oho tondũ nĩ opposition na nĩ Azimio. So ndĩngĩignoreka na ndĩngĩdismisswo. So niĩ nĩ ndĩrera andũ tutuĩke very careful na how we interpret na ũrĩa tũkũ associate tondũ ũngĩrora outcome ya gĩthurano gĩkĩ William Ruto got 30% ya votes, Raila nake akĩgĩa na 30% tondũ magĩtiganĩte na 2 point. Kwĩ 35% ĩtaumĩrire gũcagũrana na kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ acio meko acio mataumĩrire. Gĩthurano kĩngĩtwo ũmũthĩ rĩ
would the outcome be the same as it was in August? Ithuothe twĩyũria ũguo. Angĩkorwo it will be the same, then andũ no mathiĩ na mbere gwĩka atĩa ku have hardline stands. No angĩkorwo outcome ndĩgĩkorwo the same na ũrĩa yarĩ 2022, nĩ maranĩrie makreate wabici ĩyo na tafadhali madima andũ maroke wĩra. No amenya ũmũthĩ nĩguo kuma mande ya andũ aingĩ. Ũmũthĩ nĩ mande ya andũ. Twaikara jamu-inĩ mathaa merĩ na nuthu. You know, nĩ kĩũndũ kĩrarehire spiral effect very negative. Very, very negative. Na athuri aya erĩ niĩ ndimaroraga ndĩmahũthĩtie William Ruto na Raila Odinga. Tondũ ũrĩa tuonire 2007 me kampu ĩmwe. Koguo nĩ macoke kampu ĩyo marĩ 2007 maranĩrie. Manyitane wabici ĩyo ya official opposition nĩ ĩthondekwo, Raila Odinga athondeke shadow cabinet na ĩrute wĩra. Tondũ progress ya bũrũri is not about political class. Ni we the people for the people. Katiba nĩguo yugaga. Koguo nĩ timu yothe ĩkĩruta wĩra hamwe for the betterment of every citizen. Yes. Joshua. Jabe nyongere kaũndũ kanini tu kũringana na ũguo gavana auga. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũrada estimate capacity ya Raila Odinga na supporters ake. Na noe mũndũ korwo na supporters mangĩhota kũmũrũmĩrĩra kuma rĩu nginya 2027. No uge maandamanage o mũthenya na makaumĩra. Na ĩyo nĩ skill yake ĩmwe akorwo nayo. No gwenda kuuga ona mũno ũyũ ũngĩ wa Kenya Kwanza rĩ, reke njuge ndĩ ta mũndũ wĩikaraga harĩa kũrĩa icagi-inĩ. Niĩ andũ ndarĩ nao na kĩ gĩothe rĩ, reke njuge base ya Kenya Kwanza ndĩinainĩte atĩ ũndũ ũrambia kwĩrira ĩtagwo rĩrĩ bias remorse. Bias remorse nĩ ta ũthiĩ ũgũre thimũ yaku tondũ ũronaga nĩ kĩndũ kĩega, after wiki ĩmwe rĩ kambia kwĩrira ndahũthire mbeca nyingĩ mũno ndingĩagũrire yo. Base ya Kenya Kwanza ndĩrakinya hau, andũ arĩa mathurire UDA na Kenya Kwanza matirĩ marakinya kwĩrira. Tondũ wa mbere rĩ, ona tũkĩoe ona ihu rĩikara mĩeri 9. Koguo tũtirĩ arĩa atĩ nĩ andũ mahika moya no mũthĩ mahikania after mweri ũmwe mĩeri 2 no ambi kũrĩa mwana arĩkũ. Na nĩ tũrakĩona dalili tondũ tũrakĩmenya ona mũtu rĩ ndũkĩgwa gwĩte kuma 230 nginya 180. Haina progress ĩmĩkĩtwo na nĩ andũ makorwo na patience tondũ again nĩ andũ nĩ arĩmi nĩ mũrĩmi nĩ amenyaga ndahanda mbembe ndathika mbegũ ĩyo rĩ no nginya njeterere ndikũgetha rũciũ kana next week. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa democracy tũheaga maumĩrĩra merĩ harĩ mũhotani na mũhotwo. Na hatirĩ gatagatĩ hau gatagatĩ. Ona kũrĩa kũngĩ ũrongithio na America, Republican president acinda, thirikari yothe kuma thĩ nginya igũrũ nĩ Republican. Ndũrĩ handũ waiguire ta rĩu hĩndĩ ya Trump rĩrĩa athurirwo rĩ, ndwaiguire agĩta Hillary Clinton reke tũkũgona kĩrĩa tondũ bũrũri anga nĩ mũgayũkanu mũno, kwenda thĩna mũno wa economy, anga economic depression kĩke tũnyitane. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ mũndũ aheo nafasi yake atongorie bũrũri kũringana na manifesto yake. Aremwo rĩ, mũndũ wa mũgethanĩro rĩ, wĩra wake nĩ kwambia gwetha opportunity ĩrĩa angĩhota kũwini support iyo na andũ meke atĩa makamũthura next time. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, reke tũtige gũcompromise. Twĩna katiba tweheire na tukiuga atĩrĩrĩ, tamu ya mũndũ nĩ ya mĩaka 5. Ũũ gũthondekaga nafasi special ya mũndũ fulani ti ũndũ mwega tondũ position ĩrathondekwo nĩ extra legal ndĩrĩ constitution-inĩ. No korwo tũraria ũhoro wa gũthondeka office ya official opposition leader, that one is okay. Ũcio nĩ ũndũ tũngĩthondeka as a compromise. Ũgatuĩka ndanĩwe by the ĩyo rĩ nĩ gũteithia nginya bũrũri nĩgetha kũona kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ structured opposition. Nĩgetha akorwo nĩ mũrauga mũrenda kuona mũtu ũkĩgwa rĩ, nĩ mũrenda kuona maguta makĩgwa rĩ, nĩ mũĩ maũndũ macio mothe mahĩtũkagĩrio mbunge. No mũikie mahiga na mũhũre ngari na kĩrĩa kĩngĩ, no mũtarĩ mũrarehe
motion bunge-inĩ nigetha uhoro ucio akwo ni subsidy ya mbembe kana yake yongererwo mbeca cirutwo kiria kigenda-inĩ kia bũrũri ciĩkirwo program ya subsidy utundu mureka no kwari turaria uguo no nginya tukorwo taru ndirikanie mwiroreri hindi ria after 97 Kibaki niwe wari leader of opposition. Siasa iria Kibaki athakaga cia mũgethanĩro ri ciakorwo cirĩ very mature tondu kirekaga Moi na minister wake wa finance marehe budget ya mathoma after 1 week Kibaki athomaga mena mwirari magathoma alternative budget na akoragwo ina point ciothe alternative budget complete ya opposition tondu Kibaki namenyaga atirira nikio gwathire nginya gwiform kindu gitagwo interparties parliamentary group nigetha mahote ku drive agenda ya opposition hari maundu ma negotiatagwo na thirikari bunge-inĩ tondu watho itu kana katiba ya Kenya niko na structures cia gutwarithia maundu ona ria kwakorwo kwina differences there are structures ati mundu wa mũgethanĩro na ikare haha na mundu wa thirikari na marĩrĩria uria bũrũri ũngĩthii na mbere tondu othe maratungata the same person Wanjiku uguo njuge atiriri ngirikia reke tutige guthondeka njira cia panya route we opposition amukira office no by the way Raila Odinga ndarenda office ya official opposition ya miregete reke gukorwo na structured dialogue ya we opposition ithu turi thirikari-inĩ na wira waku we urongiruta ni gutu check accountability akorwo ena kaundu enda kahitukio kana thirikari cenji uria ruta wira ri bunge nikuo maundu macio maragiririo nigetha bakahota gukaki ku affect mwananchi kila mwananchi akorwo enda ona mutu we no gwagwe kuma hauri reke tukiariria uria tungiki improve agriculture na subsidies cio akwo ni kindu viable no ndukaririkana atiriri Wanjiku ni aheire mandate ya gwathana kuri Ruto na Gachagua na Kenya Kwanza thirikari ya Kenya Kwanza na ni athometa manifesto yao na akigwa ino proposal ni ogwenda koguo ri it is not asking for too much kuga atiriri ino ni mieri 3 kuma ria maingirire matiki implement mari ki maithi mwaka wa 3 gwa kana twana atiriri haha ri ai maundu mathi maharaganite tukiambiru gwiciria tuta Wanjiku tugia atiriri okay no tukigeria ru mono ngi wa Raila but wabere it is too soon kwabiria this kind of case. Number 2 ona njira irahuthirwo ri ya gukiana ngari irateithia uguo reke tukorwo na structured dialogue not ya kurehe ati mundu auke thirikari-inĩ kuri thirikari ira twathurire na by the way waigua his excellency Gachagua akiuga ndigetikiria Ruto aingire maundu ma handshake tondu base na kuria ungiuka na kuria ikura tukiumite ndirakuhitha bwana Njenga gutire mundu enda kuigua horo wa handshake tondu rine ria keri tutiakionire handshake ya 2018 mundu wana kuria mashinani oya atiriri ni twaheanire rutha thirikari itongorio ni mundu wa Kenya Kwanza ntuthi na njira yo mare mwori o enyewe no makauga atiriri tugithure muno oigo wa mũgethanĩro no ti uro wa gwika ati etagwo backdoor ndego mheshimiwa acie maritwa na owacokia maitho na thutha ukona by the no kuvatithagio no ni handshake no nginao ni coalition no nginao ni grand coalition ko ciothe no gucenjia cicenjagia no unduria wakumakania muno Richard ni ati andu aya othe maraumirite na turari hororu wa mĩeke ya mawĩra andu aya othe marayumiritie ni gukorwo mundu ndaina mweke ucio wa gukorwo handu mundu gucinagira handu ndanaumira mundu umana giti giake gwakaga handu ndanaumira mundu uguthiaga mugunda handu ndanaumira nikio ona mostly gwiciria mieneno enge gikoini gutiri kundu kuingi muno kuraumenirwo mĩeke ya mawĩra hari thirikari eno na iria ingi iguka egucario atia tondu gokire na ahuria biashara mĩeke ya mawĩra tukuruta ku hari mbeũ ino njithi ni thengio bwana Njenga njuge wa mbere mĩeke ya mawĩra njuge ni mĩingĩ no ria gwikaga tariũ ngirora tanamba gucokia uhoro wa mĩeke nyambe njoke thutha hanini njuge ungirora
taru style ĩrĩa Raila aroimirĩte nayo ira hena message arenda kuhe aikari a bũrũri ũyũ tondũ ngĩrora nguo iria arekĩrĩte rĩ ndarekĩrĩte nguo cia kawaida na kuga arenda kuma a march kuma haha athiĩ State House rĩ arathiĩ State House gwĩka atĩa na ndarathiĩ wiki hena arĩa maramũtwara ucoke umenye ũngĩrora last year not last year mwaka-inĩ wa 2018 rĩrĩa athiaga kwĩhĩtithio kũrĩa Uhuru Park rĩ nehĩtithio gũtirĩ kũndũ agĩthire rĩ rĩu ũngĩrora arenda maũndũ marĩa arenda aikia ndameno amĩikia amenye harĩa arathiĩ na angĩingĩra kũu ndangĩrutwo nĩ mũndũ tondũ nĩũrona nguo iria ekĩrĩte na ballot no igua ekĩte atĩa hena message arenda ku drive ngoria atĩrĩrĩ twĩna thirikari na nĩguo tuona tũ compare mabũrũri maitũ ma Africa na marĩa magithiĩte na mbere na ta America na marĩa mangĩ andũ maheo space ĩrĩa yagĩrĩire no horo ũyũ wa kuga atĩ mũndũ oige mũtu ume ciringi 230 ũmũthĩ ũthiĩ ciringi 100 rĩ ona tũngĩũka in the reality twambe mũndũ ete kamũcemanio ndundu o ũrĩa wothe arĩ either kana nĩ we opposition kana nĩ niĩ Wanjikũ kana nĩ ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ twamenya ng'aragu ĩrĩa ĩkuo mbura gũtiroira na tũĩ mũtu nĩ mbembe ĩrĩa ĩkũragio nĩ mbura rĩ onake angĩigwo hau mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rũciũ mũtu ndũngĩũka ciringi 100 koguo menya nĩ ũyũ ũrĩa arenda tũtigecirie atĩ nĩ mũtu arenda kuga ũthiĩ twacoka twarora the global effect yoria economy ikarĩte rĩ ici nĩ cia haro cia Ukraine maguta nĩ mahaicire rĩ mũndũ angĩingĩra ho mũthenya wa ũmũthĩ rĩ maguta mau nĩ ekũmagũra na nuthu price area irendio muthenya wa mũthĩ tũngĩyũria kĩũria ona kĩangĩigĩrĩrwo hau erwo no anengerwo gĩtĩ kĩu rĩ no hote gũcenjia maũndũ macio koguo rĩ ici no njĩra cia kurehe maũndũ marĩa arenda nigetha aingĩre haha thirikari na agie thirikari ucoke umenye ũguo gavana aroiga history yothe atuhe ni atuhe na mũndũ ndaraiginwo no nake amenye mũndũ ũngĩthikĩrĩria mĩario ya president aroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ we above the law reke mũndũ wothe arũmĩrĩre katiba na maũndũ marĩa mothe areka ahũthĩrĩre katiba gakiuga atĩrĩrĩ ithuothe reke tuhũthĩre katiba na he handũ ha gũkinya ona ngui ũngĩmĩkora handũ yone hatirĩ handũ ĩngĩrũgĩra yume na kũrĩa rĩ nĩ gũkũraga kana nyau umithikĩrĩria harĩa rũthingo-inĩ rũrĩa ũmĩtindĩkĩrĩrie nayo nĩ hatirĩ handũ ĩrĩthiĩ rĩu ĩgũcoka nawe na ũti ũndũ ĩtegũgwĩka rĩu maũndũ marĩa mekuo tũngĩmarora tuone kuma mĩaka ĩyo makĩria ya 20 atĩ the political class nĩo matũrĩte matũgiĩte haha tondũ ũguo wothe twagweterwo haha andũ othe nĩ gũthiũrũrũka mathiũrũrũkanaga no tũmĩtitũ macenjagia magathiũrũrũka makoima haha nĩ ndĩrenda gũikara ũguo no ithuĩ Wanjikũ nĩ ithuĩ tũbeaga ihera rĩrĩa inene tondũ na tari ũguo ithuothe ndĩroiga we are all losers either niĩ ndĩ Wanjikũ ira tũtinarĩa kanũra kũrathire nĩ tũrateire mbeca icio tũrathire thirikari rĩ nayo rĩ gũtirĩ kĩndũ ĩrona nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira mbeca iria irathire mũng'ethanĩro ndũna achieve maũndũ mayo ũrenda kũgia kĩmathabu macio mothe tũmeke tuone harĩa tũrathiĩ njoke rĩu kĩũria gĩa ũhoro wa opportunities icio ũranjĩra mĩeke ĩno ĩkuma kũ tũũria atĩrĩrĩ ithuĩ ahũri a biacara na mũikari kana mũikari wothe wa bũrũri-inĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ tarĩ na itemi rĩa gwaka bũrũri ũyũ o njĩra ĩrĩa ĩrĩ kana sector ĩrĩa arĩ tũke sector ya agriculture nĩrĩa yagwetwo mũthuri mũrata wakwa bwana Joshua tũngĩhota kũgĩa na sau kũrĩa Ngarana kũratuĩkire thirikari nĩ ĩrenda gũset kana nĩ setete eka milioni cigana ona nĩgetha ĩhote gũkũria mbembe ĩkũrie ngano ĩkũrie kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha tũhote bũrũri ũyũ witũ
sustain ithue enyewe ati ona tukiendagia kana nĩ tũratũma kĩndũ nja rĩ reke ithue twambe tũhũne tondũ na Mũgĩkũyũ oigire ũtonga rĩ nĩ matigari make matigari manda kuoguo tũngĩhota thirikari ĩno tũmĩhe kamweke na tũthikĩrĩrie ongo nĩ opportunity ta icio ongo nĩ ũhoro wa agriculture tuone ongo mbembe ta icio nĩ ciakũra ngana ta ĩyo ĩkuo maũndũ marĩa mangĩ mothe marenda gũkũrio tũgĩe na irio citũ cia kũigana na ĩkuo na thirikari citũ ciothe cia county ciambe ithiĩ ithondeke na ciongerere budget ya agriculture ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũngĩhota gukorwo ati in the next 5 years ni tugukorwo twina mieke miega to twacenjia ni twa adjust budget twamihe agriculture eno ege tuke uhoro wa biashara nayo ni ignoagwo hanini no gacoka ukariganirwo ithue tungirora indo iria tura import na nja ni indo nyingi muno ukaigwa kinya he hindi tura import akindu hitagwo toothpick tuka import kinya indo tutagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tuki import na andũ aitũ ethĩ men they are very creative ati nĩ megũka makamenya no mekyo no thirikari ndĩmaheaga kamweke ga gũka kũmathikĩrĩria na kuona ũrĩa mareka na nĩkĩo ithuĩ tũrenda kũgeria na nĩtũkoretwo twĩna exhibition tũroka tukarehe tukoya mũndũ ũcio wĩ hau itũra-inĩ ritũ tũka tukamwĩra atĩrĩrĩ toka ũtwĩre ũrĩa wĩkaga ongorwo nĩ mbica icio ũracora rĩ cia culture na heritage ya bũrũri ũyũ tũke tuone ũrĩa wĩkaga rĩ tareke tuone ongorwo nĩ biacara ĩngĩ ũrahũra ongorwo nĩ tuoka ongorwo nĩ ũhoro wa maĩ rĩ ta tuonie tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrahũthĩrwo ongorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ o mũndũ areka rĩ ta nĩ tũke tũmũthikĩrĩrie thutha woguo rĩ ta nĩ tũnyitane na thirikari tuge atĩrĩrĩ tondũ exhibition ici nĩ cioka na mũndũ ũyũ aindo aitũ ĩyo nĩyo strength ĩrĩa menayo rĩ what can we do nĩ tũgũcoka harĩa thĩinĩ wa budget tuge nĩ tũgũcerehũra budget ya sector ĩno tuongerere aya nĩgetha tũhote kũmakũria tondũ ũgĩ umaga kũrĩ andũ na kwĩragwo no ngenda kũnyita mũici ũhũthĩre mũici nĩgetha wĩke atĩa rĩu nayo thirikari yenda tũthondeke economy na mĩeke ĩno yũke ithuĩ nĩ ithuĩ ahũri a biacara turutaga igoti nĩgetha thirikari ĩtũhe service reke tũhũthĩre tunyitane na nĩgetha tũmonie njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ kũrevive economy nayo ongorwo nĩ budget ĩyo tugakorwo ithuothe andũ a biacara nĩ twatuĩka involved na tukahota gũcokanĩria na ndĩrakena thirikari iria cia county ongorwo nĩ hĩndĩ nyamũ ĩno ĩretwo tarĩu nĩ hĩndĩ tũrathondekaga nyamũ ĩtagwo CIDP County Integrated Development Plan ithuĩ twĩna andũ a biacara nĩ tũraheo kamweke tũke tuheane maũndũ marĩa tũngĩenda kana project iria tũngĩenda nĩgetha ciũke cingĩre hau thirikari ihote gũthiĩ na mbere ithuĩ twĩ Kiambu tũrahetwo kamweke kau na tũrandĩka na tũramoria ũndũ wa mbere tũroigire reke all the neglected towns thĩinĩ wa county citũ ciothe kana na bũrũri mũgima reke ciũke irehabilitatwo nĩgetha biacara ĩtige gũconsolidatwo handũ hamwe ate tuge nĩ Nairobi kana Gĩthumo kana kũrĩa kũngĩ reke gataũni karĩa ge gwitũ kũrĩa ngoro nĩ Kiambu nĩ gathiĩ Gĩkũyũ nĩ gathiĩ hau Mũgũga nĩ gathiĩ harĩa Gĩkambura nĩ gathiĩ harĩa Kamango trading center ĩyo ĩgakorwo nĩ yathondekwo na tũbarabara bau tũgathondekwo nĩgetha mũndũ ũrarĩma indo ciake nĩ ekũhota kũrehe thoko ate gũtinda akiuga atĩ no mũhaka arĩ ũkahaha Gĩkomba tondũ kũu andũ nĩ maroima na nyũmba nĩ irakwo bwana Njenga aiko nyũmba ici nĩ irakwo kũrĩa gwitũ Kiambu rĩ igakwo gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ rĩ andũ acio nĩ marenda kũnyua iria nĩ marenda nyama nĩ marenda kĩrĩa kĩngĩ nĩ marenda mbembe nĩ marenda ngwacĩ na kĩrĩa kĩngĩ aiko ithuĩ hau ndĩna karũĩ twĩna ko rĩ tũthiĩ tũrĩme indo icio rĩ tũgũcitwara kũ andũ acio moka gwaka kũu rĩ mekũrĩa kĩ ndũreke moke tũrehabilitate center ĩyo na tũtware kĩndũ gitũ thoko nĩgetha andũ mone kĩndũ harĩa marĩthiaga na tweka ũguo trading center icio cioka igũkũria na cianjie gũkũria matũra maya na twathiĩ ũguo economy itũ ĩgũthiĩ ĩgĩkũraga ũngĩririkana hĩndĩ ya Kĩbakĩ rĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ rĩ niĩ mũthuri ũcio na hurũke ũhoro rĩ arĩ na kamweke kana arĩ na master plan ya bũrũri-inĩ ũyũ tondũ na ũrĩa economy amĩkũririe thutha wa mĩaka ĩtatũ tũtietĩkagia okire akiona andũ aitũ arĩa nyinyi mena thĩna mũingĩ mũno metagwo youth
na akiona haha hena kamweke ati mabũrũri maya Western na China na kũrĩa kũngĩ indo iria mararehe gũkũ ciongagĩrĩrwo njuti nĩ ati aingĩka okire akieheria njuti akiuga indo ici cingĩre nigetha andũ amahote tutiye na kindu gitagwo boda boda nikuo nduthi ĩraingĩrĩra nikuo nduthi yokire ĩkĩingĩrĩra na muthenya ũyũ andũ arĩa yandĩkĩte muthenya ũyũ nĩ andũ aingĩ mũno tũrie thirikari ĩrore tũmĩeke tũiganona eherie njuti otu o hanini yuke andũ mahote kwĩrehera indo andũ mahote gũtũma indo na ma empower wega mũno nigetha ngoni kũria kũrakũrio kũ ta rĩu tuge ũhoro wa avocado just an example ũhoro wa agriculture ngwetete aikro market ino ĩkũndũ guothe rĩ bũrũri-inĩ tuonete market icio rĩ na arĩmi aitũ gũkũ broker nĩ marehire thĩna magoka matiretikĩra andũ aya moke mendie makorobia ya mayo ũrĩa magĩrĩire rĩ kahũa gaitũ rĩ na macani maitũ rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhota ndũreke thirikari yũke ĩingĩre hau nesetio no ngoro ta rĩu njiguaga kwagĩa kaũndũ kaigua atĩ nĩ mekĩra kamĩtĩ ya kũprobu kĩrĩa kĩngĩ matiĩkĩre kamĩtĩ ya kũprobu mone maũndũ marĩa tũngĩthiĩ namo na mbere haha bwana Njenga ndagĩka ĩmwe tũgũka kũrĩ policies rĩu icio tondũ Kĩbakĩ nĩoka nĩokĩria economy na ndigũcia mũthuri wakorire makũmbĩ mathũĩtwo magathũywo makarĩo nginya makũmbĩ mo menyewe gũthũya kĩrĩa gĩ thĩinĩ no mũthuri nĩahota gũkĩria economy no tũcoka tũrania atĩrĩrĩ SMEs aya nĩguo maingĩhire nĩo mokire tũgwĩka atĩa na emerging trend ĩno ya ahũri a biacara anyinyi tondũ nake Kĩbakĩ oka kwaina access ya mbeca nĩ atiekire gũtarekwo rĩu nĩ atiekire thirikari cigana ona ciũkĩte itahotete gwĩka gũkĩria na kũ revive economy ya bũrũri ũyũ ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ aingĩ mamĩtaga Kĩmũrĩ University inyuĩ mũrauga mwĩna karamu na karatathi karaiyũ hau ataramu aitũ megũkũ thĩinĩ wa studio tũkorwo tũgĩcoka na maya na mangĩ maingĩ tũikĩrie. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere ona kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũgwĩka atĩa tũkorwo tũgĩcenjia ũhoro wa atĩ gwetanwo tũtirona makiri ma andũ magĩthiĩ mĩrũrũngano onogo no haki yaku no wĩna kaũndũ ũreka handũ reke tũingĩre haha ũndũ gwĩtwo SMEs na haha Kĩbakĩ aingĩra acokia bũrũri mũkaro-inĩ mũno atĩ rĩu mũndũ wothe ũrenda kũhũra kabiacara gake nĩekũhota kũhũra kabiacara gake ithuĩ by the Kĩbakĩ aingĩra ithuĩ gũkũ Raw Media twakoraga mabengi wiki ĩno ũkonaga tent ka bengi ĩno wiki ĩno ĩngĩ ga tent ka bengi ĩno ĩngĩ tondũ mbeca ciarĩ nyingĩ gũgĩthiĩ ũguo nginya ũkĩaga parking tondũ andũ magũrire ngari kĩrĩa twateng'ere aingĩ aitũ nĩ ngari na citiagĩkoragwo cia tegithi haha atĩa SMEs tũgũkĩria atĩa atĩ economy ĩno ĩhũrwo jumpstart yũkĩre. Thengi mũno bwana Njenga na in fact ũhoro wa SMEs nĩ njĩra mũno kũdifa kũrĩ ndagĩtarĩ no atanoka tondũ ndanya ndio nĩyo PhD yake rĩu rĩ wa mbere rĩ waria ũhoro wa access to credit Kenya beheane ngerekano kũrĩa gwitũ Laikipia former governor Ndereti Mũrĩithi na no ndĩmũcokire ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutire harĩa ahotire harĩ plan okire nayo ya ũgĩthiĩ bengi rĩ interest rate nĩ 14% average Ndereti Mũrĩithi okire akĩaria na mabengi akĩmera atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩ na license ya wĩra biacara ahuruta thĩinĩ wa Laikipia County na no ũthiĩ wone premise yake kana nĩ nduka nayo kana nĩ kahardware kana nĩkĩ agĩũka na license kũrĩ bengi any bank bengi cio harĩ bengi iria ciagĩthurĩtwo auge nenda roni ithuĩ as a county tũkũrĩha nuthu ya interest rate 7% ndake arĩhe 7% na ndĩugo data beneficiary onako ni dia mu support ga gĩciaca rĩ iyo ni policy njega mũno tondu ni ndoire karoni tondũ nĩ ngĩruta biacara gũkũ na Nyuki na Nyĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ ũgekora bengi interest rate yao ni 14%
no county nĩ yakũrĩhĩra 7%, wewe ũkerĩhĩra 7%. Koguo that is the effective interest rate rĩrĩa niĩ ndarĩhire rũni rwakwa. Ũhoro ũcio wa gũkorwo na cheap credit facility, tondũ gũtirĩ handũ ũngĩruta biacara angĩkorwo ndũrĩ na access ya tũrũni, karũni ka ũtaratengerio mũno. Idea nĩ yokire nĩ yatheremire mũno, ona our current governor Joshua Irungu nĩ augire nĩ agũthiĩ na mbere na program ĩyo, ona ndeka ĩno bengi ĩyo ndawire ona no manjĩraga ũkaoe ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio, tondũ and that's a very good thing, tondũ SMEs rĩ ũgĩkĩra mũndũ ambie kuoya ndũĩ okay nĩ twakiuga kwĩna hustler fund no tũtwarie ma tũbeca tũnini ya korwo ũrarĩ ora SME, tondũ SME nĩ mũndũ ũthiangĩte na gatanova we karathiĩ about $1 million per year gũthira igũrũ. Koguo karũni ka 2,000 no kaga kũmũteithia mũno, kana 500 macio ma hustler fund. Program ta icio rĩ, na ndaiguĩte gavana Mwarimũ wa Nyeri County akiuga nake nenda gwĩka atĩ example ta ĩyo, county ĩgateithia SMEs kũrĩha interest rate ya loan. Na that's one policy ĩngĩhĩtũkio, it's a very easy thing. No tũgũcoka harĩa gavana augĩte, ndagĩtarĩ augĩte atĩrĩrĩ, policy ya kũ-localize ĩka-localizewo, tũkauga atĩrĩrĩ, mwaga kũhĩtũkia ũhoro na ũkona ta development authority at the county level rĩ, maũndũ ma mothe ma kĩbiacara rĩ, gũtirĩ ti andũ aingĩ marĩ understand kana matihota kũ-implementwo at the local level, akorwo hatirĩ na department authority almost independent rauta wĩra ũcio. Nĩ wanyita? Akorwo arĩ handũ harabatara kwetha funds externally, CC wa finance ndangĩhota kwandĩka atĩ proposal, ndangĩhota gũthiĩ gũtũmana gwetha external financing. CC wĩra wake wa finance nĩ ethe nĩ collect tax na etereire ingĩ ciume kũrĩ treasury. Ũguo nĩ kũrabatara gũkorwo na another body, nĩyo ndagĩtarĩ auga ũhoro wayo, an authority ĩrota kũ trade, ĩngĩhota ku understand maũndũ ma mũruti wa biacara wega, nĩgetha harĩa haratuĩka atĩrĩrĩ, ta county yuge nĩ kwenda kũingĩra maũndũ ma kahũa, ĩteithĩrĩrie ũhoro wa marketing na kĩ form and guoko kũngĩhota gwĩkaga marketing handũ-inĩ ha mũrĩmi ũrĩa ũhinyĩrĩirio nĩ mabroker. Ndĩngĩhota gwĩka ũguo through departments, no nginya ĩhũthĩre vehicles, ĩtagwo special purpose vehicle, teyo ĩtagwo ta authority. Authority nĩ kũhota kũgũra shares kuma kũrĩ ithĩi cia kahũa thathaitĩ, na ĩtuĩke ndũ nĩ shareholder rĩ, nĩ kũhota gũkorwo na license ya ku market kahũa handũ-inĩ ha mũrĩmi. Tondũ no nginya tũrore mũrĩmi, kilimo no nginya tũrore ta biacara, ti ruti ta tene. Tũrore ũhoro wa agri business nĩ biacara, na mũrĩmi wothe nĩ ramenya atĩrĩrĩ, ngĩikũrũka gũka mũgũnda ngĩruta kĩhũa gĩkĩ gĩakwa mabĩrĩ kana kũhuhĩra ndawa kana gwĩkĩra lime, nĩ biacara-inĩ ndĩ, ti atĩ nĩ gwetha kamũtu ga kũrĩa tu. No nginya akorwo na kĩoneki ta kĩu, na nĩ kũrabatarania level ya county makorwo mena, na tũgwĩte last week matikora tarĩ rĩrĩ ũtuĩka nĩ caretaker. No amenya caretaker ona arĩa marĩ brot, ndamenya ndari na mwĩroreri makĩte tũbroti, no coka ũgetha mũndũ ũmwe akororagĩre caretaker, wĩra wake nĩ kũrora atĩ nyũmba ĩyo ndĩrathũkio, maĩ nĩ marĩhwo kĩ ũguo. No gũtirĩ ũndũ wa bata mũno wĩkaga ta kuongerera wĩra waku kĩbiacara, income generating. Nĩ tũrenda counties na andũ arĩa mathurĩtwo na makaheo mweke ũcio okorwo marĩ thĩinĩ wa counties matuge gũtuĩka o caretakers, moke na ideas ta ici ũguo, nĩgetha mecirie makorwo na rĩciria ta rĩa mũndũ wa biacara. Na mũndũ wa biacara nĩ kila mũndũ, nginya kuma mũrĩmi, nginya mũndũ na gakioski, mũndũ wĩna nduthi, acio othe rĩ, maidi yao nĩ biacara. Nĩ mũndũ akorwo njũkĩrĩe ndĩna ing'otoro igĩrĩ, ndĩra ngĩthiĩ gũkoma ngona ndĩna ing'otoro ithatũ, nĩ kuona mũthenya ũcio ndeka atĩa nĩ ndongongerera handũ. Ũguo ũhoro ũcio wa mbere wa credit kana ngombo ya raithi, na nĩ wega atĩ hustler fund ĩroka, tona ona ningĩoyaga rũni rũu rũnene rwa bengi rĩ, ona hustler fund yoka no nguoya, tondũ nĩ rũni ũngĩhota kũrĩha raithi, na nĩ wĩna terms njega mũno, na no encourage mũndũ ta ũrĩa register kana as a group kana ta kambuni kana mũndũ kĩũmbe ingĩra, tondũ nĩ gũgũteithia akorwo na kabiacara rauta nĩ gũkũ boost. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa kũhũthĩra technology. Na ha bwana njega nĩ nguugĩte mwĩroreri ũmwe akwĩra atĩ ena karamu na karatathi. Reke twambe tũrore nĩkĩ gĩtũmaga challenge ĩrĩa nene mũno ya biacara nĩkĩ. Nĩ kĩndũ kĩmwe tu, kĩndũ gĩtagwo market, nĩ thoko. Bwana njega ona ũngĩigua harĩ handũ
harĩ mũndũ ũngĩgũra ndinoho ndinoho tondũ bathĩ nĩ kũrĩ andũ marĩa ndinoho ũngĩheo order we wĩra waku nĩ kũrera ndinoho no wakinya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũrĩhwo mbeca ciaku rĩ ndũngĩciga nĩ ũkũiga tondũ wĩna kĩ wĩna thoko bũrũri ũyũ tũkĩra tũkorwo na kĩo kĩnene mũno rĩ nĩ ũkorwo na kũndũ kũra produce irio nyingĩ mũno no thoko makaga ũgakora atĩ mboga kĩrangobu nĩ rauma ciringi 2 ciringi 5 mboga ĩyo ĩgĩkinya Mombasa mboga ĩrauma kuma ciringi 50 gũthiĩ na igũrũ nĩ thoko ĩgakorwo nĩ ĩrahĩrĩirie the same icio waru na kĩgĩothe cingĩambatia ũcitware Garissa na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ wona kĩndũ kĩraumaga ciringi 10 haha kũrĩa kĩrauma ciringi 20 kana ciringi 30 ũguo gwakorwo rĩrĩ nĩ haraga mũndũ wa gũconnect thoko na producer ngiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũkĩoire karamu na katathi mwĩroreri gathimũ kau gaku rĩ ũingĩraga WhatsApp no gatũma tu message rĩ he nyamũ ciĩtagwo app ĩkũngĩthondekwo na mũcene nĩ andũ a youth kenja rĩrĩ youth hato nĩo marĩ na gĩthomo gĩkĩ kĩa gũthondeka app developing ĩkũngĩthondekwo app ũthondeke app ũyũ andũ nĩ ma register we nĩ wĩ mũrĩmi wa mboga wĩ mũrĩmi wa tuge iria wĩ mũrĩmi wa mboco mbembe register ukauga atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo Michael Njenga ndĩna ĩka 5 cia mbembe na ngagetha April o app ĩyo rĩ harĩ andũ angĩ makorwo marutaga wĩra wa bata mũno hau gatagatĩ na nĩ transporters aya marĩ tũrori kana nĩ karori ka blue ka 3.3 kana nĩ ga pick up kana nĩ mũcũgi kana lori kana nĩ turera register na app-inĩ ĩyo uga atĩrĩ niĩ ndĩ transporter njĩtagwo Ndung'u na lori yakwa rĩ nĩ ya tani 7 na ĩkorwo ĩpakĩtwo Limuru kana ĩkorwo ĩpakĩtwo Murang'a haya rĩu kĩra weka rĩ nĩ wa connect andũ erĩ hau already o kũrĩ orĩ rĩu niĩ ndĩ ta mũgũri rĩ kana ndĩ Mombasa kana ndĩ Machako kana ndĩ kũ nĩ ndĩrenda kũgũra mboga no app ngũingĩra harĩa ũnjuga atĩrĩrĩ njethe scroll njethe no wĩna mboga kĩhinda gĩkĩ ngona Michael Njenga rĩ nĩ advertisete ena mboga tani 3 kana mboga 1000 kana 1000 haya nĩ ũguo transporter rĩ wa area tondũ app nĩ kũrocate o tũrĩa Uber ĩthiaga ĩgwethagira ndereba ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe app ĩno ĩrĩethaga transporter ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe na mũrigo ĩgakirĩti hau ũguo na ihenya niĩ ndĩ Machako ndenda mboga ĩgasource app nĩ ĩra source we wĩ Kinangobu na mboga ciaku nĩcio ici na nĩ ugĩte wĩna mboga tani ciganona kana wĩna mboga 1000 ciganona haya bwana Ndung'u nĩ auga atĩrĩrĩ nĩ advertise lori yake ĩrĩ hakuhĩ na hau ũguo ĩga connect na gatũmĩrwo ka message o karĩa mũndũ wa Uber atũmagĩrwo kĩro atĩrĩrĩ there is a rider hai mũndũ etha taxi will you accept akauga o hĩndĩ ĩyo nani ngwĩtĩtie taxi ĩyo rĩ gatũmĩrwo message your car is coming nĩ KK na ndereba nĩ ũyũ kapu kau rĩ kũregister gako nĩ kaũndũ raithi ũrathũkũma kani can that work njũrie mwĩroreri connect producer buyer transporter na o hau rĩ services tũngĩ hau no tũkorwo tũrĩ hau guothe-inĩ kana nĩ cukuru ĩrenda atĩ kũgũra serious headmaster kana board yake rĩ makaingĩrwo app ĩyo nĩgetha makona the best price na nũ ũrarehe mboco icio na ihenya nũ ũrarehe serious na ihenya na ciauma kũ ũgakinyia ũga deliver by when marĩhi again bengi nĩ raithi kuona transaction nĩ yathi na mbere tondũ hau nĩ bengi ũka kauga atĩrĩrĩ nĩ tũkũ-underwrite nĩ tũkũ take care of transaction iyo nĩ nda order na ndĩna account bengi in bank nĩ ũkauga atĩrĩrĩ tondũ ndĩrona hena transaction na bengi enda handũ ĩrona hena tũbeca tũra move ũguo ĩka make sure atĩrĩrĩ iria ndĩhire ciathi kũrĩ transporter na producer wanyita na ũguo no ũguo andũ metagwo Amazon the largest shop in the world online shop na arĩa metagwo Alibaba is the same platform ati wa connect producer manufacturer na buyer gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kaũndũ kau njũria mwĩroreri na okorwo nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ na gĩthomo kĩu gĩa programming no tũhote gwĩka kaũndũ kau tũhote gũconnect
that ugakorwo kiria giothe twina kio ni njuri tukinya ndi ndona ni ndona idea ni ndona idea winayo no kindu gigwitwo kiria wina kio ni kiki wina kaka technology gaka ri ino njira mundu ni World Library ono ikorwo toy programming akore mo yuthwe hau uguo no bado sorafata na ni kuri kinya bado cia raithi muno wirute gathimu gaka tiga kuingira TikTok na baadhi ukakore kindu rathukia mbeu njethi ni TikTok na igure na no TikTok ithondekirwo China ino abanya China malimitaga TikTok mwana under 18 kuratuika ndio makire thimu ni limitagwo ndangithi more than gucia ni ithaa rimwe per day kana mathaa meri TikTok ndirutaga wira thimu-ini yo ya mwana ucio more than 2 hours a day na ndangithi kuonania maundu matari ma ukuria acha ni ukorwo ni kuonjurithia maundu ma onjuria maundu ma development ti maundu ma ukorwo kina hau uguo girekordaga no ru maundu maya no nginya tu challenge be unjethi you have a very very powerful device in your hand na thirikari ndona ta thirikari cia county ndio cikigira muno cia digital super highway no commercial tukwariria baadaye ati as long as una internet ona gutiri kindu utakota gwithondekera if only you have time uthi YouTube ukoraga gakiria ukoraga mundu arafundithia anything urenda guthoma YouTube ni university nene fiu ina ukira kimuri university by the oh it's a challenge kuthira technology gathimu gako uguo ni agwetega muno tondu haha onjorithia ya SME ya maringira o haria technology ni iria ati handu ha ukorwo wikarite na thimu yaku no be huhu rathoma guku na maundu maria mangi okorwo ni kwendia kiria gigiaku from the comfort of your house on top of app ugo mutaaramu uyu wa police uga gwe kindu gwitagwo SSD code nayo ndikirikwayaga bundles nyingi and it's very easy no ku google SSD code ironania nikiki available in the market kana niki ungiendia where there is demand and supply so opportunities ciho na environment iho kindu kiria thaici gutari muno ni infrastructure na chairman ni akugwetete uhoro wa program tari kuria Kiambu County twagazetete ya gwaka new market centers but we are looking at them as hubs tondu farafara ni jake nyingi muno cia rami but the market centers ni iria nguru cia tene so ni twekire de waziri wa trade ni twekire profiling twina department ya lands na tukiona 105 sites iria thaici cige mapwo wega kumenyeke public land ino igana atia na economic activity iria igi within tondu gutihuanaine tari urari gutihuanaine na Githurai you know economic activities iria cige happen hau na mĩeke ya mawĩra na even connectivity ikihuthira model itagwo transit oriented development ati ngari ciguka cigarukire hau na within that area hena mukawa hena car wash hena duka ya spare part hena cyber na hena hall nene turaciita digital workspaces riu niguo anake handu ha mathie haria Mung'ethori magakiingira handu hena internet free you log in etondu fiber ni tariu Kiambu gutiri kundu gutari fiber koguo no gwaka tu structure njega kumikupu wega mundu tari na thimu smart then gukorwo kwi computers mounted na gukorwo kwi aria makiri sharper magikata maga train ayangi on how to develop apps kana uhoro wa gwika kindu gitagwo content development thaici content development ni kindu kimwe kirarehera youth besha nyingi muno
tariu no heane example ya my daughter. My daughter, she's a graduate wa genomic science. Athomeire genes. Yes. Animal genes, plant genes. No kiria graduate rate kiwekaga thiku ici. Eka documentaries. So I invested in a very expensive, nice camera. Na every other day, she's doing documentaries for developing content, doing reports. Tariu kwe hindirahetwo contract ni Adidas. Arathi Uganda. Guthie kuma documentera to village groups twa ciana. Ciana vulnerable. Cirateithĩrĩrio, well, anake, really. Marateithĩrĩrio gũcenjia mũtũrĩre through sport. So she went and documented and she was paid good money. Rimwe ona nĩaũkwaga, you know. So in the digital space, kwĩna opportunities nyingĩ mũno. No menya rĩu tondũ aya matindaga haha thimũ-inĩ rĩ, no mahũthĩre time ĩyo makoragwo thimũ-inĩ productively. Tariu ũngĩkorwo rĩngĩ you are watching something within ndagĩka 10 ads ciokaga ta 5 ũkorio hau kana nĩ ũkwenda ku visit advertiser or whether you want to skip. So opportunities ci hau, mĩeke ĩ hau mĩingĩ. So what is required ni policy na creation ya centers ici cia gwĩka kĩndũ gĩtagwo knowledge management. That one is very, very important. Content creation thaa ici nĩyo ĩrahe very many young people a lot of earnings. Arĩo harĩa arĩ. Tariu kwĩ andũ mekaga kĩndũ kwandĩkanĩra research. Ũkona mũndũ ena mũrutwo wĩ Malaysia, ũngĩ wĩ India, ũngĩ wĩ kũ, ne haha akamũthondekera proposal ici academic, akamwandĩkĩra, akamwĩkĩra research, akamwanalyzera data, akamũtũmĩra, karĩhwo mbeca nyingĩ mũno. There are many people who are earning. So we need platforms cia gũshare information na opportunities, na nĩkĩo thirikari cikwenda cikorwo na within the government center imwe cia knowledge management. Ati you want to know information about opportunity ya platform fulani, he haria ũgwĩka atĩa, ũgũthiĩ thĩinĩ wa ministry, okorwo nĩ ministry ya agriculture, like ũguo arauga, okorwo nĩ ministry ya youth, tondũ kaingĩ ministry ya youth na ICT na agenda cikoragwo ci hamwe. So counties na thirikari nene nĩ ĩbangĩte yo nĩ institutions icio. So counties nĩcio cikwenda cikorwo na specific centers or facilities cia gũshare information. Tariu nĩ kũrĩ na micro and small enterprises authority. Na wathiĩ kũrĩa mashinani nĩ gũtirĩ county tarĩ MCEA chapter. No tariu ũngĩaria rĩu na ta chairman witũ wa Kiambu County, ngamũria SMEs rĩ wĩna cigana, you know, in the different sectors, nĩ SMEs cigana ndiũĩ nĩkĩ mwĩkaga. Ithuĩ rĩ twĩtagwo njuakari. So twĩkaga fabrication, nĩ tũtumaga, and then how do you develop ciĩtagwo value chain. Yes. Ũkona nĩ hena kĩũndũ gĩtaumũkanagia in terms of authority or mandate ĩrĩa ĩhetwo, and what is happening kwa ground ni different kabisa. So MCEA at national level ni kwenda a build capacity ya MCEA kũrĩa mashinani, na makorwo mena, you know, a good working environment. Tariu ũngĩthiĩ MCEA ya itũ ĩrĩa nene mũno ĩthika, ũgakora andũ mareka fabrication but mararuta wĩra makiuragĩrwo. Ũgakora their working spaces rĩ ona gũtirĩ cioro. Ũgakora nĩ mararũa na neighboring, nĩ mararũĩra broti,
koguo ri ona tubesa turia turoneka ri me magoti-ini magitunya na public land so a lot of opportunities cigekata cikora so restructuring ya the micro and small enterprises authority ni very very necessary na enterprises iria cihapenaga koguo okorwo ni guthondeka wheelbarrows ni guthondeka tunyamu tutu twa gutindika twa kwendia sausage you know okorwo ni turia twa go pop in itago go pop to popcorn you know to indo tu tuothe ri they do a good job no riu makoragwo me very closed na matiheagwo the necessary support in terms of training so that one is very necessary ndiu kana Michael Jenga ni kuri agency itagwo National Innovation Agency yoro amigwe National Innovation Agency thini wa mandate ya National Innovation Agency ri ni go create incubation na waigwa retwa incubation what comes to mind ni kiundu kinene but incubation ni kiundu kinini muno tari gokorwo mundu areka fabrication ya wheelbarrows you know big scale or large scale no athondeki atatu kuma different villages magathondeka magoka magathondekera hau hake magoka na materials ya magathondekera hau hao makendia using infrastructure yake tari 2013 ri dari committee ya Uwezo Fund Committee kuria Ruiru na Uwezo Fund Committee koro program iyo ni ya nyitire uria ya structure to na ya formulate to maundu thaici magiri very different tondu yari na curriculum very comprehensive irarora uhoro wa guthondeka skills knowledge gucenjia attitudes cia andu in different types cia biashara ginya ukulima kilimo biashara uguo rauga uhoro wa kilimo biashara yana component uria mundu angiruta angirima profitably uhoro wa to micro irrigation twi hau thiini uhoro wa gwika market survey uhoro wa guthondeka linkages you know icio ciothe cie hau thiini wa curriculum ya Uwezo Fund ginya access to public procurement opportunities proper training module ati o mundu wothe wa engage na program hiyo akuma hau how do I go and access ya Uwezo Fund ino nayo uhuthuka na raithi wa gukorwo mundu akingira Uwezo Fund ino ri itondu ringi ukoraga ikiriho Uwezo Fund ni weno Youth Fund ni weno fund ciothe women enterprise no ugigatuika no uma wabici iyo kana no uma hau na mbeca icio na kaundu karia ukwenda gwika wakora na nyingi thavari yo ni ndaihu muno ugigakinya ni ukuma na mbeca icio actually yadio uguo ri uptake yari njega muno in fact ithwe andu a Ruiru ni ithwe twanjirie ku petition thirikari ni undu wa kiundu giki kia one man one shilling one vote todo every constituency ya heiro 17 million and guidelines cigigikirwo gatheti-ini you need to be in a group na makiheana minimum ni 50,000 to 500,000 Ruiru todo the population is very chap tuonire applications more than 1,000 tukigeria gwika pinky ponky you know todo all they had qualified no riu hena watho that you cannot give more than less than 50,000 riu aige group nyingi citionire mbeca icio no iria cionire kwi aria miturire yao yacenjire it's about strategy riu he example imwe ndidaga ngira andu tukihe group ya naku Katongora ngiri 50 magithi magikwo incubation in a farm neighboring magikombora ka mugunda neighboring mugunda munene wa nations magikiheo mbegu na ndono na makihuthira infrastructure yo
by the time Muhesh aninaga mĩaka 5 grupu ĩyo yakũrĩte ĩgatuĩka exporters yake ya mahũa rĩu tondũ mathire rĩu magĩkomboraga makĩgĩa na mũgũnda mũnene na makĩhota kwĩĩkĩra maũndũ mao. So ona akũria arĩmi a ngũkũ nĩtuge nĩ mũrĩmi wa ngũkũ kienyeji to mũhaka mũndũ arĩme tũnini twake. You can pull together market hamwe na na andũ arĩa magĩkoragwo me bigger in the field. So tu nĩ tũndũ tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhappen thaa ici na torĩa chairman arauga unless we map tutingĩhota ku-improve mĩeke ya mawĩra. Tondũ rĩu tweka mapping nĩ tũkũmenya rĩrĩ bushiri tondũ bushiri ngwĩciria nĩyo ĩkoragwo is the biggest challenge we have. Tondũ andũ nĩ mendaga value chain ĩyo nĩ nene mũno tondũ ĩgĩthiĩ nginya animal feeds na ithĩnjĩro, you know, it's a long one. No rĩu mũtiũĩ bushiri Kiambu nĩ cigana source of mbũri na ng'ombe ciumaga kũ. But if there was a deliberate program atĩ ng'ombe cia nyama cigũkũrio handũ hana, we nĩ ũgũkũria twaku twĩrĩ mũciĩ, no mũico wa ũhoro rĩ mũkahũthĩra mũkahũthĩra avenue ĩmwe ya kũ-market no ikore as an industry. No rĩu there is no data, gũtirĩ mũbango kamiri na rĩu agency teyo ĩikaraga ũguo na nĩ ĩkĩheagwo nginya budget. Ũgathiĩ ũgakora ona county has no idea atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũ-set up kawabici getagwo the county innovation agency. Na rĩu wabici teyo rĩ nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo feed authority. Rĩu investors magĩũka makĩrora a certain industry could develop. Innovation agency nĩyo then should be the source yake ya information na ya kũmenya who are the players, where are the opportunities, where are the raw materials. Ta rĩu issue na nĩ twaugĩte tũkũ-discuss ũmũthĩ ya solid waste management. There are very many investors maroka thaa ici, you know, nĩ ũndũ wa solid waste management, no makarigwo makwanjia rũgamĩra hau hanini rĩrĩa tũikĩrie ndake mũchema nĩ tũra nwetereire mũno kũheana point ĩno. Mũthuri ti Kevin aranjĩra no nginya twambe tũikĩrie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria coke kahinda gatarĩ kũnene ciagĩrire he gacĩra mũthuri ti Joshua agerera gegwĩtwo ka applications atĩ rekei tũcokanĩrĩre thimũ-inĩ ici ongorwo nĩ hau hanyu nja cokanĩrĩrai ngurubu ĩyo ũguo mũhana, rekei tũmenye hau hanyu rĩ mwĩ carpenter igana, mwĩ plumber igana, mwĩ kena igana, mwĩ andũ igana na services iria iho. Ndikana inyuĩ mwĩ ta chamber nĩ mũingĩrĩte nĩ mũtapĩte thĩinĩ wa strategy ĩno. Kĩnjue bwana Njenga ona rĩrĩa Joshua anjirie kwaria njũririe atĩrĩ kaĩ mũndũ he mũndũ ũramwĩrire maũndũ marĩa kaĩ mũndũ mũgũcĩria akamũhe kabairo akamwĩra tũreka to maũndũ macio ma app twamba twaikara thĩ nĩgetha tuone ũrĩa tũgũteithia andũ aitũ tondũ wathiĩ bũrũri mũgima twĩ 47 Chamber of Commerce na twaikara thĩ nĩ tũkoragwo twacoka tũgacemania haha headquarter tũkaherana tũgacokanĩria na andũ arĩa kana partners arĩa marenda gũtũteithĩrĩria ona gũthondeka application ta ici nĩ aingĩ mũno tondũ network itũ nĩ nene mũno. Ithuĩ ta rĩu twĩ Kiambu nĩ tũraririe na governor na tũrenda kũmapu na andũ metagwo KCB na Equity merĩndĩ tũrutithanie wĩra nao na right now he mapping tũranjirie ya avocado tondũ ũrĩa kũrathire twĩ chamber rĩrĩa tũrahoyaga orders cia ma avocado twĩ chamber tũraheirwo order ya container 500 twĩ Kiambu. Tuoka tũramenya kinya capacity tũtirĩ nao, members arĩa twĩ nao arĩa tũracokanĩrĩirie twĩ sacco nĩ members 500 no tũtiũĩ capacity yao mangĩruta kĩ.
aria tũĩ mangĩruta capacity nene nĩ Murang'a na Murang'a marekire ũguo already mena cooperative ĩmwe 11 macoka magathondeka union harĩa igũrũ macoka makanyithania andũ aya othe rĩu challenge ĩrĩa ĩkuo arĩmi matirĩ na information aingĩ 50% or 70% matirabota kũbuata ũhoro wa sako tondu maroka nao broker magoka magathie magakomba mbeca bengi magoka makamariha tondũ nĩ marenda kũrĩha school fees na kĩrĩa kĩngĩ makadeposit mbeca kũu makamera wewe ndarĩ nĩ ũgũka rĩrĩa matua gũka kũgũrĩrwo rĩ makagũrĩrwo ta twĩtaga rũhiũ rũtuĩku makagũrĩrwo mbeca nyinyi mũno no rĩu rĩ mangĩthomithio monio bata wa kana ikorobia rĩrĩ mbeca iria ĩrabeci na kũrĩa njari ũke weterere tondũ he mĩbango twĩnayo mĩingĩ mũno tũke tũmere ABCD na mwĩkinya hati ya gweterera mbeca rĩ mũrĩũkaga bengi ĩgoka twagĩa na structure njega magoka bengi karuta party yayo na makaruta party yao atĩ no ngoni wenda gũtwara mwana waku thukuru nĩ menya capacity itũ iganona we nĩ wenda gĩcunjĩ gĩkĩ ũrĩheagwo mbeca na ũkagarantio ona hotarĩ security wĩ nayo tondũ ũrĩmi ũcio wĩ naguo nĩguo nĩ tũramenya ũhana atĩa tau Kiambu tũngĩmenya twĩna capacity ya kũruta tani 10,000 rĩ Murang'a tuone twĩna capacity ya 100,000 rĩ Nyĩrĩ taguo rĩ nĩkĩ gĩkũgiria tũcokanĩrĩrie na tunyite governor witũ wa Kiambu tunyite wa Murang'a na tunyite wa Nyĩrĩ na Kirinyaga na Naikuru tumere atĩrĩrĩ andũ aitũ othe ici ikuo na wathi Rotterdam market ya avocado ĩyũrĩte ũguo tuoka tũgĩe na gũiguithanio mũnene mũno na thirikari tunyitane haha rĩ andũ aitũ mekũrĩma na opportunities icio ciothe cithie na mbere na tũteithanie nĩ mĩhoro wa hau tũkĩ ũhoro wa mapping ino ngugaga challenge ya tura face nyama tha ici Kiambu rĩ Ndereti nĩyo ĩraruta nyama iria nyingĩ ikafidi Nairobi na ikafidi kũrĩa kũngĩ Thika kwĩna gatrota kanini wathie kũrĩa kũngĩ ũhoro wa retha na president nĩ aroiga investors meride nĩ ũndũ wa gũka retha industry twathi haha Ethiopia ũrathi ũkona retha iria njega mũno ciumaga Ethiopia na irathi karĩkate wega mũno ũkagũra ũkerwo kinya bei na igoro mũno na ithuĩ haha retha tũgũraga ciringi ng'ombe mwathĩnjanga rũa nĩ ciringi 100 kana 150 karigũra atwara kũ mahũngũ macio nĩ magũthondeka ifungo andũ acio meride moke tuikare thĩ moke ma invest na tũmonia atĩrĩrĩ twĩ thirikari rĩ nĩ hatũngĩ mahe matio tax holiday moke mathondeke nyamũ ĩyo andũ aitũ moke maingĩre hau tũmenye nĩ atĩa governor na mũgũnda haha ũyũ wa Del Monte ithuĩ meciria marĩa twĩ namo twĩ chamber nĩ moke matũhe no ngome gũtũhe ĩka 100 kana 150 matwĩre tũmere tweka mapping tuone ayuthi aitũ arĩa matarĩ wĩra nĩ aya tumeke tumenye aya nĩo na every year nĩ turona aya nĩo mara drop kuma thukuru kana university tweka guo na arĩa mekwenda kũingĩra thĩinĩ wa industry ĩyo tondũ no mũhaka mũndũ athiĩ na line yake nĩ ũndũ tondũ ũhoro wa CBC ũroka wega mũno ũrĩa ũreka kũingĩra line ĩyo rĩ tũke tũmarehe tũkũingĩra transporters hau ũrĩa mũthuri kugaga application cioka tukatunyitane ũguo wothe kuo maũndũ macio mothe opportunities icio ciothe nĩ tũcirĩte down tũngĩthiĩ tũheo tũrere ng'ombe atĩ nĩ tũrahe ithĩnjĩro ici makĩria ya tani tuge na 200 kana 500 o mũthenya rĩ transporters nĩ mateithĩka nĩ moka matwara harĩa consumer to market tũkĩrĩ nao twĩna gũkũ Nairobi na river road uke Saudia uke Dubai Dubai gũtirĩ kĩndũ gĩkũragio onake matwetagĩrĩra ũguo matwĩra enda ici ikuo nĩ inyuĩ mũkũrehe wanyitwo werwo twarage tani 50 o mweri rĩ ndũngĩhota wĩ wiki onda icio ikorĩra tũrarĩ na andũ angĩ haha tũrarĩ na ndathi hiũhĩtie nĩ ũndũ wa mathaa ũhoro wa ũkĩ South Africa tũroka tũroya andũ aitũ a Chamber of Commerce arĩa mararĩ industry ya ũkĩ rĩ turera mũndũ matĩ ha twĩna order na South Africa nĩyo turenda mũtware order ĩyo kũrĩa umwaranjiri order ĩyo nĩ yaneneha mũno ndangĩhota ndĩrathi kũrĩ ũrĩa ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nawe no anja nake ndangĩhota ndĩrathi ndĩramũregister kambuni rĩrĩa ndarĩkia kũregister ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tondũ order ĩno kũringana na ũrĩa hana rĩ mũtikĩnyitane na ũrĩa ndekwenda kũnyitana arenda wiki ĩkora ndehota order icio marateire ũguo order ĩngĩrahotire gũtwara kũrĩa South Africa nerarĩ kuo iraga rĩu ithuĩ twĩ Chamber of Commerce
twacokanĩrĩria andũ othe arĩa tũkũhota kũingĩria sector ciothe tũmathomithie na tũrĩkoragwo na a continuous training every month sector ciothe nĩgetha tũmarehe together to ithuĩ tũhana thirikari gũtirĩ sector tũtarĩ twĩna makĩria ya 21 sectors at the department o ũrĩa thirikari ihana ministry ithuothe twĩnacio atĩ yoka haha woka ugathomithio na tukune mundu amiridi tare ministry yake eka ate onda iria turathie kuoya nanja na iria cia guku tutinyithanie na andu aitu turera itaithuike habu turera governor witu 2027 tutirenda tuigue kwi mundu wa Kiambu ugukorwo utari wira ato support na ithu tuma support nigetha andu aitu othe tweka mapping na kuri andu acio magenta mafegi makoma maithie na mbere na ndagweta taru Equity ni maratwikira mapping ya makorofia thiini wa Kiambu. It is ongoing right now it is ongoing mathie makimenyaga aya ogone githunguri ogorwo ni hahaga mangu ogone haria hangi twina arimi maiganona na marakuri mena miti iganona na production yayo iganona tuoye yothe twina capacity ito seasoning mano tuhote no ri tutikuoya order nene gukirira twinayo no ri order ira turaneirwo iratukira na nikio riu nie ndira champion avocado thiini wa Mount Kenya to tronire order iria tunetwo cia makorofea tutingihota gu sustain market iyo mundu tadu mkulima uri urarima makorofea maya kana fuete kana has kana kuria kungi mekumukinyira atia ithuĩ riu turathie twina chapter ciothe wathie Murang'a twina Chamber of Commerce wathie Nyeri twinao wathie Kirinyaga twinao turaikara thina ikio ndirakwirire ni turenda tuke nigetha tuhote kunyitana uhoro uyu wega moke mundu oige oria hana na capacity ya kwao twanyitana ha tugucoka tuthie kwi magavana tumere this is the way forward proposal ito nino market nino ani tugeretie nikige gutugiria matuthikiririe na ni ithuĩ turaheana ni ithuĩ tucaretie market na order twinacio na andu aitu mehaha mati tuteithie tuthondeke andu aya na information sector ĩrĩa kugaga ni turamithondeka the information desk thiini wa Kiambu ati information ĩrĩa yothe urenda ikoni ogone ya agriculture ogone ya trade ogone ya ki woka haria office tukora Kiambu ni gukora information icio ciothe na kuria kurendwo na maundu mose mathie na mbere next time ni ngugeria turehe atongoria othe each and every county wathi ni Kiambu wathi ni Murang'a turehe chairman wa chamber haha twathie Kirinyaga tumurehe haha urionge haha tucoke muthenya umwe tuthondeke turehe magavana haha ni andu turenda guthondeka tumure tondu u niguo kuriri niki kiragithia mutwaro kitire mbeca ici tau juge right now twina andu metagwo Mastercard Foundation hindi ya COVID maratuhete 660 million turahe andu aitu na maratuheaga 30,000 itari na interest nigetha mahote gukiria biashara ciao rĩrĩa turaharirie nao na turamonia program iria turenda gwika bwana Njenga believe me right now maraigire maratuhitukiria bilioni 5 nicio already ikuo ni mitaratara turathondeka tuone ati each and every county meguheyo mbeca cigana na ithuĩ ũrĩa tuhana agire maremirwo kũrĩha mbeca tondu ũrĩa wagwathũkĩte ni turamoria mundu uria utigitie mbeca oke a create mbeca tu nira tuhote kumu advance uria rahetwo 30,000 niwe kuheo na 100 na interest nyinyi muno irio kugaga ira tumuhe na 6% ka 7% no hocio ni urarikiriria by the end of this month nira tuhote guteithia andu aitu kugo central region mbeca ikuo tore tukuhota kwaria hana na ithuĩ tukatwika ni turehokwo muno twi Chamber of Commerce to ni ithuĩ ahuria biashara na cio thirikari tuguciuria itwehoke na ituthikiririe na nigetha tuhote guteithia andu aitu asante ni ngira tuthi na mbere muno kindu kiria kirendekana ri rero twina o mundu ndeke mwe na we haririe muno tondu wire chairman acio angio the account icio ingi riu turoka county by county yes kimurige guka county by county ni muhimu tugoka tukaria na magatwira mieke ya guku nino no niguo tungika umere meharirie tugoka county by county na tukwanja na Kiambu yanagiria kayo gwethaga ku build kiugaga kwa heri on Richard kindu kiria kirendekana tha ici ni kindu gitagwo multi agency approach tondu already Central Region Economic Block ninyitete thinga muno ni ndiraina giikaro na waziri wa Murang'a
etagwo Dr. Kirengai na niwe chairman wa mawaziri mothe ma Sereb region ma agriculture na mutaratara uria menaguo ni mutaratara onaguo uhuana ugo wa chemba hana so chemba no mhaka irute wira na Sereb very closely itondu iyo ni muungano wa thirikari cia matura cia Mount Kenya and there are 10 of them niguo ikoro economy ege compare na area itagwo Lake region itha ici nio itongoretie in terms of gukoro ni ra promote wonjoria wa gikiro kia iguru ni ra attract investors in all the sectors simultaneously todo ni formed Sereb itagwo LREB Lake Region Economic Block ikoragwo i counties 14 cia Nyanza cia Kalenjin counties inya na cia Western a very very powerful and vibrant economic block thaici nio iratengeria iyo nio ira drive economy ya Kenya so Sereb ne twakomire hanini in the last 5 years ni undu wa instability cia governors na tondu da remember the minister wa county but mubango uria Sereb enaguo inginyitana na chemba mĩeke igukorwo mingi na thino twinaguo ni uguthira koguo ni blending ya policy na all the actors musea ikorwo i hau innovation agency ikorwo i hau the county authorities cikorwo ci hau na andu ta chamber of commerce makorwo me hau so it's called delivering as one for the people mere kwa heri mheshimiwa na ni thengio muno mwiroreri ni undu wa gututhikiriria tutinarikia koguo Tuesday njenga turi o haha nginya riria maundu maya magoka raini uria tureririria thiini wa ngoro citu koguo andu mejiunge na kindu gitagwo Chamber of Commerce and Industry kwina mĩeke mingi muno ni njui kwi andu ingi muno maigua ria mbere ati ni kurari na kanyamu karaheana wa covid na mundu e hau chamber-ini opportunities nicio nyingi gukira kanyamu karia kanini ukuriha ka membership. Asante Muthurito Joshua ukiuga kwa heri rucini ruru bwana njaga kwenda kuga atiriri mundu witagwo Peter Drucker ni one of the management gurus andikire kiuga atiriri if you reketho njuga na githungu if you can't measure it you cannot manage it. If you don't measure, then how do you know how you are doing? How do you know if you are doing well or poorly? Huo kuga atiriri ni tugukinya handu wewe wira-ini waku kana biashara no nginya ukorwo no hata guthima makinya maria uroya kana ni gatuka taru nyona andu ingi meginya tutuka naki na ndungimenya kana ni thondekire kindu muthi no ni mbeca nguhi ni ta kuhorania mbeca na nduo njoke njuge nyambe ngithia andu mukuro-ini hari group kona ya arimi akahua tawo mukuro-ini coffee farmers andu ta Karinga wa chairman wake wa Mururu factory na GB Mwaniki na aria angi ndauo tondu wa riri ni arimi wakikite handu mararora horo wa kahua plantation yao as kihua arathia karora mugunda wake kauga atiri kihua giki kimwe ri kiraheire kilo cigana last year kiraheire kilo 3 nete ingika improve gikinye kilo 3 na nuthu tondu haria twari tene hakuga murimi oya atiri ndi 19,200 na drautire kilo 1,000 that is very general no nginya tukinya handu kauga atiriri ingora o kihua nyono agiki improve ni ndahota ku improve production ya mugunda wothe uguo mwiroreri eke tuthi na mbere wewe kabiashara-ini gaku uhoro wa kwandika tu record uhoro wa kurora ku zero down ka unit kamwe ga production gaku niki kara kurehera ki niki ataka game improve ngirikia njuga atiriri no twathi na mbere ukona mwihoko ona kwari tuhatia we mwiroreri thie mugunda-ini waku thie nduka-ini yaku ideas ici ciothe wacigo wandika o hatikia o kaundu wona kapu hau haku
aria like next time Kimuru University gakorwo ginya youth ni mara participate nigetha makaigwa riri na by then no nyite ka idea wita muciari wire your son kana your daughter hari kaundu jigire kario ni ajenga kuria ni ate tungiguteithia twiki ati ni ka iPad tugukugurira ka ni ka laptop wi uthondeke na nyamu icio wirute nigetha wiki ati uhote guthondeka maisha maku na ma youth aria angi na ni thengi muno na ngai amurathime muno asante ngatho nyingi muno mere kwa heri na uririkanie chairman acio othe mahurire umere ni guka tukite twitake muri okay njuge ni ngatho muno ona gutuhe kamweke gaka bwana Njenga tondu twenda gukiria bururi witu no tunyitanire ithuothe the private sector thirikari na media nigetha tuhote kuempower andu aitu na no tumakirio o uguo njuge kana njere ahuria biashara handu hothe maruma Kiambu ati mundu wothe wi biashara oe kamweke gaka ndakanerire aingire kindu gitagwo Chamber of Commerce tondu opportunities iria ikuo ni nyingi icio ni mbeca twiga twina milioni makiria ya 5 opportunity ya mawira maria twina nja kuria Canada Australia Britain na kuria thiini wa Dubai na Middle East twina mawira maingi muno tuhetwo twicha Chamber of Commerce choke tuge ogone ni arimi ma avocado na otumere na omeharirie no mwaka uyu tuge bura ni rathire thi order ni nene gukira supply ya twinayo tukiuria atiriri andu mathie na mbere makihandaga makorofea nigetha tuke order iria tuguthie nacio tugithia nacio thiini wa bururi-ini uyu ati thoko ikuo na maundu maingi mekuo ona we rauta ka biashara kau kanini kumanage biashara yo yaku twina andu thiini wa chamber aria meguka kukumanagera ka biashara kau gaku utekuriha andu mbeca nyingi toria tungiriha accountant na aria angi tukumekira it is all inclusive koguo maundu ni maingi opportunities ni nyingi thiini wa chamber ona transmission iria tutwaraga andu thiini wa mabũrũri ma nanja ni maingi muno opportunities ciothe equal last year ni turatwarite andu kuria Egypt this time ni turamatwara South Africa koguo opportunities iria equal ni nyingi muno carpenters aria mekure tureciria uria tukuka tumarehere mbao tuke kuthie ha Tanzania na Congo nigetha tuhote ku import tondu China mathiaga kuruta mbao ciao haria Congo magacitwara kuria China macoka twenderia furniture icio gorogoro muno ithuĩ twina mweke ucio na tuhetwo opportunity yo ni tukuingira haha Congo turehe mbao na njira nene muno na thirikari yuke nayo ituhe opportunity twakire thukuru maitu mothe furniture iria ciothe irendekana thiini wa primary school na secondary school tuhe andu aitu mawira thank you very much asante yes. Asante ni tungienda guthie na mbere muno tondu opportunities racio ni nyingi muno no mathaa namo nimo mararega ndarwa mwena uria ungi ngona nake Jabi ni arikitie gukinya asante sana ngatho nyingi muno tumana mheshimiwa Daktari Juliet Kimemia asante sana ngatho nyingi acoka kuria Kiambu magaithie muno ngitumana muthuriti Joshua Kariuki asante sana policy analyst na chairman Richard Dongo Kenya National Chambers of Commerce ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirone magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware mwena uria ungi wa studio kuria nake Jabi aranjira bururi ukirete ki arekererie mohoro